Kiugo macindano ma mahenya ma mburi ni undu mugeni muno kuri meciria ma muingi, kuona ingi mamenyerete macindano ma nyamu ta mbarathi. Mukawa-ini wa Lalanasi mwena wa Salama ni ku muingi aria ni arimi na andu ethi maragomanire igongona-ini ria macindano ma mburi, igongona riria muoroto wario urari guthomithia arimi njira cia kuhuthira na kuramata mburi ciao na njira igwete. Macindano maya marari o mundu na mburi yake ibandikwo namba niguo kuhuthia njira ya gukũrana iria ikuhotana, na thutha ucio mundu akahanyukia mburi yake amiumite thutha, na iria ikuhutia karurigi ria mbere niyo hotani, muthako uria ugigetia andu aingi. Ona ni tondu nyumo ku ni hotire ona ni kuhanyuka na ndaigwa mwiri riu ni warega ciega ni ciareka ni hanini, koguo kaundu gaka ni kaundu kega na ni kaundu kinya karanyitithania kinya andu anini na kinya andu anene makahota kuingirana hamwe o kuu gatagati-ini andu akuru ni makahota kinya kwariria andu aya nini na kumuhe motaro. Daniel Kamau umwe wa tabania igongona riri augite muoroto ungi ni gukoria ugendi kaunti-ini ya Laikipia makihuthira nyamu cia mucii ithenya-ini ria guthiaga kuona nyamu cia githaka tu. Huwa ni mchezo ambao tungeomba kuwa tuendelee kufanya mwaka kwa mwaka. Lakini hata hivyo umekuwa na matatizo chungu nzima. Unapopata mbuzi wako anakataa kuondoka, inabidi msukume na labda hata wakati mwingine umbembeleze kwa kumuongelesha. Kimenye na mburi apart from guthĩnjwo na gukamwo no kuri undu ungi cingirehe uhoro wa kurehe biashara. Ati riu twithwe twi kundu gwa tourism ni tugwiciritie twike kaundu kangikorwo ke unique andu magioka makione macindano ma mburi cigicindana. Muingi ugite ino ni njira njega ya kunyitithania nduriri ciothe iria ikoragwo mwena uyu, na kuri arimi matarĩtwo kuriithia namba ya mahiũ maria mekuhota kuhunia irio niguo kunina njukanĩrĩro cia mahinda kwa mahinda gatagati-ini ka arimi na arĩithia mahiũ. Gĩtũmi kĩa macindano maya nĩ getha at least tũme andũ makorwo me hamwe, arĩa megũka gũcera meonere na Lalanasi na meonere uhoro wa tourism, na tucoke o hau no kuri sponsors mekuo mokite no horo wa kurimithia kirimo kia agri business, horo wa kurima matunda, horo wa kurima nyamu ici citagwo snails, na kirimo kia mburi na ng'ombe in general. For the organizers also, because they've organized that we are going to plant over 2,000 trees today. That is in order with what the president wants. Juu alisema tupande miche, tupande miti. In fact tukipanda kwa hii area yetu itatusaidia. Aria maranyitire itemi macindano-ini maya ni matariire gikeno kiao, makiuga ni mahotete kunogora miri yao hamwe na kugia kanya ga kwariria na gutara andu ethi mwena uyu. Hotani uria wakihotana wa mbere agithi na mburi ng'ima iria gucinda, hotani wake iria agithi na mburi nuthu ithinja ina maguru na mitwe gakinyue thubu, na wa gatatu akithie na mburi nuthu, na tukihumbe ati ni mekuenjoy. Macindano maya ma mburi mahuthikite kwa ndandura meciria ma muingi uhoro wigi urimi wa mburi hamwe na ugendi mwena uyu. Handu-ini ya Kameme TV kuuma Lalanasi thiini wa kaunti ya Laikipia, ni njitagwo Francis Mwangi wa wira.